Tariki 23 mweri wa 12 mwaka wa 2023 niguo muturire wa Ian Baraka wacenjirie kaimana thutha wa mbara cia ekinaĩ muhaka-ini wa kaunti ya Meru na Isiolo kwĩharĩria na gucũngĩrĩria Baraka kuhurwo rithathi iria irathũkangirie ũthiũ wake. Mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ nene ya Kenyatta ugĩte nĩ wĩharĩirie kũrika ũthuthuria-inĩ na mĩhang'o ya kũrigita Baraka na njĩra ya kũmũthĩnja na kũmwĩkĩra icunjĩ cia gwĩthondekera cia ũthiũ wake iria atarĩ, makiuga nĩ ũrigitani wa mwanya amu nĩ wa mbere gũtabanio thĩinĩ wa thĩ. The donor in Europe wanted it, the boy to be taken to Europe, but the doctors here said no, we want to do it here because if it is research, if it is ownership, we do it here. It's homemade, home problem, home solutions. Ngero ĩno ĩrĩa iracũngĩrĩire famĩlĩ ya Baraka gũtiganĩrio nĩ andũ ao na kũheo ũikaro nĩ andũ a wendi mwega ĩmatigĩte na mwĩhoko wa atĩ ũrigitani ũyũ nĩ ũkũmacokeria riri wao. Alipigwa na risasi December 2023, ilikuwa date 23. Alikuwa smart sana, alikuwa amesaliwa akiwa kijana smart. Thibitarĩ wa Kenyatta unyitanĩri-inĩ na injinia kuma bũrũri wa Belgium nĩ ũhotete gũthondekithia icunjĩ cia kũmwĩkĩra iria ithondeketwo na ũtaaramu wa igũrũ na indo cia silicon na titanium alloy. Thibitarĩ ũyũ ukiuga atĩ nĩ indo ikũmũteithia gũkũra, no akinyia mĩaka 18 no agathĩnjwo rĩngĩ kwambatĩria ikĩro cia ũthiũ wake. This is craniofacial reconstruction and it is a collaboration between two disciplines. There is a maxillofacial surgery discipline that is going to take the lead in terms of creating the space for insertion of the implants. Then there is the maxillofacial prosthetic dentistry aspect of his treatment. Will be a nose and lip. This is a bit larger than the defect. Essentially, this is made of silicone and it allows that we keep changing as the boy grows. So as the jaws become larger, we're able to change this, and it's really a prosthetic material, but we're able to customize it to essentially have a facial covering for Ian. Thibitarĩ wa Kenyatta rĩu ũtarĩirie atĩ wĩna ũnyihu wa indo cia gũtabania mĩhang'o ĩno, ũkiuga nĩ ũndũ ũrabatara kĩgĩna kĩnene. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Nenda kwake. Mwende. Mwambie ni